Thibitarĩ ũyũ wa gĩkĩro kĩa dispensary ũrĩa ũrĩ Ololua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo wakĩtwo nĩguo gũkuhĩrĩria mũingĩ wa matũra ma Ololua thabarĩ ndaya ĩrĩa matumaga ya kũmathia ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Ngong'o. Ndeto ĩrĩa aikari mamũkĩrire na makĩmĩtũgĩria nĩ kwaurwo mũrigo ũcio. Ĩndĩ o ũrĩa matukũ mathiĩte matiratirũkĩte, mathĩna kĩondo rita nĩmo mathiĩte magũmĩire thibitarĩ ũyũ wa ica ikuhĩ arĩ wa thĩna wa thitima mahinda kwa mahinda, ndeto ĩrĩa ĩraritũhĩria arĩa mathiĩ kũmatha motungata ma ũrigiti kuo. Tondũ ndawa cigagwo borithi nĩgetha andũ mahota kũgĩrwo ndawa borithi kũu no kũhoteka kĩgo na gũkorwo gũtirĩ thitima rĩ fridge no ĩkorwo ĩ fridge ndĩngĩkorwo ĩkĩruta wĩra no mũhaka ĩkĩruta wĩra nĩ ũndũ wa thitima. No tũrenda tũteithĩke, ngavana wa gũkũ kana thirikari tũteithĩrĩrie gũkorwo twĩna thitima. Gĩkeire mĩeri ĩrĩ thibitarĩ itũ itarĩ thitima, atumia a kũheo ciana mũndũ ona angĩũka gũkũ ũtukũ ndangĩteithĩka. Iyo nĩ twĩrĩga gũteithia resident doctor wa Ololua dispensary kũmũmũrĩkĩra ateithie mũtumia aheo mwana. Hĩndĩ twaiguire mũrango wa gũthiĩ kũrora twĩkora nĩ mũrwaru ũrenda kũgĩa mwana, ona agerire mwana gũkũ twamũmũrĩkaga na toci gũtirĩ thitima. Ona arigitani matirerica moritũ maya amu rĩrĩa matua gũthondeka arwaru mũno mathaa-inĩ ma ũtukũ maraumania na kũhũthĩra toci, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte aikari gũikia ihoya kũrĩ thirikari ya Kajiado ĩrĩhe thirĩ wa kambuni ya thitima ũrĩa ĩrĩ naguo na ũrĩa ũtũmĩte thibitarĩ ũyũ kwaga thitima nĩguo kũmacokeria gĩkeno kĩrĩa marĩ nakĩo rĩrĩa thibitarĩ ũyũ wamakuhĩrĩirie. Imagine ndagĩtarĩ aigĩte toci kanua akĩmũrĩkĩra mũrwaru, nĩ ũndũ mũru mũno na nĩ ũndũ mũru wĩna gĩconoko ta county government atĩ gũkũ atĩ mũrekĩra thibitarĩ token na kũrĩa borithi mũrekĩra prepaid atĩ makarĩha na mweri, na ningĩ onokorwo nĩ token rĩ mũrarega kũrĩha token ĩyo nĩkĩ? Atĩ arwaru aitũ megũikara mena nduma ũtukũ na mũthenya, kwĩna macini cirabatara gũikio ndawa atĩ irahũthĩra thitima. Koguo ndamũthaitha county government mũke mũrĩhe thitima ĩno andũ arorua na thibitarĩ ya Arorua ĩgĩe na thitima. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ololua Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.